Miaka 60 gatagati ka mutitu, miaka 60 mathiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ cia Turasha na Gathĩrĩga, nyamu cia gĩthaka na mĩgambo ya njũĩ nĩyo ĩmarutaga ihoru ngurumo-inĩ rwembeya-inĩ rwa Mahiga. Nĩ itũũra rĩa Gacuha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri, kaunti ya Nyandarua. Nĩ itũũra rĩrĩa rĩariganĩire kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo. Ũkĩa na wagi wa ũthii wa na mbere nĩ cionete gũikarwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩa kĩratwamũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ciana maku iria harĩ o kuona ngari no ta kuona ngarũi mũthenya. Ũndũ wa kĩeha na kĩmako nĩ atĩ ũkĩenda gũkinyĩra aikari a itũũra rĩrĩ no mũhaka ũringe rũĩ rũrĩa rũtarĩ na ndaraca tiga ĩno yao ya gwĩthondekera ĩrĩa yũĩkaine ta Gacuha nĩ ũndũ wa kũinaina. Tukenda kũmenya kwĩ aikari a Gacuha, Gacuha gaka gakoretwo gakĩmateithia atĩa na rĩu kanangĩkĩte mũtũũrĩre wao ũhana atĩa. Ĩno nĩyo ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na no ndaraca ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgererwo nĩ aikari a gũkũ Gacuha, na nĩyo ciana cigeragĩra rĩrĩa atumia marathiĩ kũheo ciana mageragio haha. Hana Wairimu nĩ ũmwe wa atumia arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩ aratarĩria kĩnyamarĩko kĩrĩa macemanĩtie nakĩo. Tari mutumia mũritũ moka kũmũringia haha na rĩngĩ ona mũtumia ndagũkĩra akinye harĩa akaheo mwana. Tũgĩtwara ciana kiriniki rĩngĩ mwana nĩ arwarire kana mũndũ nĩ arwarire no tũmuoina ikonia tũmũringie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ tũrarĩma waru, mawĩra wa Ngai tũraruta waru o kũu tũgacitwara mũrĩmo ũyũ. Handũ waru icio tũkorwo tũgĩcicabirisha na gũkũ. Rĩu ithuĩ aikari a Gacuha tũrahoya mũtũririkane tondũ rĩu ĩno ndaraca tarora thaici ndaringia mbaũ ũyũ mũkwa ndaringia mbaũ ndatwara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Turasha. Thutha wa kũringa mũrĩmo ũrĩa itũũra rĩu rĩrĩ, ũyũ nĩguo ũthiũ wa ũrĩa ũratũtũnga. Nyũmba cia ndoro na nyeki hamwe na mbatoni ya nyanake iria ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ thukuru. Gacoka wa Wambui nĩ ũmwe na nĩ aratarĩria. Rĩngĩ wakorwo nĩ rũĩ ta rũrũ hĩndĩ ĩrĩa rwaihũra gũtirĩ maĩ, tũnyuaga munju ũcio, ta hĩndĩ ĩngĩ rwarĩ na gĩko ona tũtinanyua maĩ macio, ũronaga tũrahoya kũrĩ andũ arĩa mena matangi. Nĩkĩ? Tondũ mĩberethi nayo ĩkinyĩte o rũgongo handũ ona andũ matangĩkinya. Nĩ tũkũria thirikari rĩ kaĩ tangĩtũririkana na rĩ twenjere borehole itũũra rĩrĩ tuonie ta rĩariganĩrwo. Ona nĩtũragia nũũ wagĩũka agĩtũrute ũkombo-inĩ ũyũ wa itũũra rĩrĩ rĩrigicĩirio nĩ irĩma. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, ciana cia gũkũ itithomaga nĩ gũkorwo thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩ kilomita 30 na ũrĩa ũthomete mũno. Mũndũ ũrĩa anathoma gũkũ rĩ gũtirĩ ũkĩragia form 4 kana form 2 na gũtirĩ wĩra, othe makoragwo gũkũ mĩciĩ-inĩ. Ona rĩngĩ mũndũ akaiga ndigũgĩthoma kaba ngĩhikania ngĩrĩe maica ma mĩgũnda, ũkona mũndũ nĩ ahikania rĩu gacoka mũgũnda-inĩ. Kwoguo gũtirĩ andũ mena ithomo gũkũ. Thaa 7 tũgacemania na ciana cia mĩaka 3 nginyagia mĩaka 6 makĩringa rũĩ kuma thukuru, na nĩ kĩeha kĩnene kuona ũyũ nĩ mũtino mũnene. Ihoya rĩa aikari a itũũra rĩrĩ nĩ kwĩ atongoria a kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari nene imarute ũkombo-inĩ ũrĩa ũmagũmĩire ũkĩa na wagi wa ũthii wa na mbere nĩguo nao metĩĩre bũrũri wao. Rũciũ rwa ciana ici rwĩ hatĩka-inĩ angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩra gatagatĩ na kũhonokia itũũra rĩrĩ. Ngĩripotera Kameme TV kuma Gacuha, niĩ ngetwo Wambui mwarĩ wa Njihia.